Alo? Jogona. Reke ngwire. Citani aniandamite kuniandama. Thiria kwa ndandikirwo kawira ka 10,000 juzi. Imagine ndandikwo kawira kau andumire kaletu kwa mugamba mwende kaletu kwa mugamba. He, riu imagine umuthe ndi nyumba mwende okiro ni itamwirite. Oka itamwirite. Riu tukiaragia hau uguo niguo nyoni aingira handbag-ini yake aruta kamuti anjikiria uguo. Riu thaitiraria nawe ni njikairio kamuti. Ona thina nduri hau. No na riu mwende oka. Igwe okire. Anjira atiriri. Ati arenda gukoma. Na no gwakwa ni kindu gikoragwo kuo no gitanda tu peke yake. Ona gitirikoragwo. Ni ndakimwira sawa. Anjira atiriri. Yenda komaga na nguo. Ambia guciaura. Aura jina tawai. Ni ndamwira atiriri. Gwakwa ni komaga na nguo. Ni akeigua. Ndaicia nyumba. Chinui. Chindithi. Ni andukanirwo gutukanirwo. Rukwa jigwa ndi mwini gukomaga na nguo Anjira atiriri. We mwana ngugukuna. Ai. Ni ndi mutukanire piu. Riu gwika atia? Jogona. Imagine 10,000 gatumirwo nesa. Kaletu ka mugamba. Na igwa thaa ici njikirio kamuti already. Gwika atia? Ego kuragia atiriri ningi. Na me thaa ici ni kwambia kura. Ndauma bara-ini no kwambia kura. Ani no ani thaa itwaria na ndaigwa gukoma. Ndaigwa gukoma piu. No ndina guthii uri-ini ucio. Nigo kuragia atiriri. Tondu shaitani ndo na riu shaitani magerio maya andeheire riu ndingihotana namo ni manene kungira ha ndingihota kwiruta uri-ini ucio no ndithie gukoragia atiriri mundu ambagia atia kana mundu ambagia ku magerio maya nitamaga ndingihota kwiruta. Alo? Jogona? Alo?